Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Icio ici. Karibuni. Karibuni sana Asante sana. gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja nĩwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wacege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wacege na nĩgetha twarĩrĩrie tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa papa pa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete. Nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono, ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa, njĩtagwo Kansũra Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe, na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Gĩtĩ gĩaku Jehova. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre harathia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome wa Boy. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Na ũmũthĩ tũtikũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere ithano, tũigue nake Paulo araruta andũ a Akorinitho atĩa. Tondũ akinya itũũra rĩa Korinitho amerire inyuĩ, tigai gwatũkana, tigai gũcambania, tuĩkai andũ a ngoro ĩmwe. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo akĩmathaitha mũno, akĩmathaithaga, akĩmataaraga, akĩmathomithagia, na akĩmarutaga maũndũ me thĩiniĩ mũno. Na tondũ nĩ tũrathoma ũhoro wa Bathaka na tũkaigua nĩ kũingĩra na kuuma, nĩ maũndũ marĩkũ tũtuagĩrwo rĩrĩa twatua gũthiĩ kũrĩa Bathaka? Nĩ maũndũ marĩkũ tũcirithagĩrio rĩrĩa twathiĩ kũrĩa Bathaka? Nĩ maũndũ marĩkũ tuorotagĩrwo rĩrĩa tweharĩrĩria gũthiĩ kũrĩa Bathaka? Bathaka ĩno nĩgetha ĩharĩrĩrio, Jesu Kristo ambire kũgerera itũũra rĩa Jerusalemu, na ũthikĩrĩrie wega, na akĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu, akĩrĩcaĩra na akĩrĩrĩrĩra. Akiuga, Wũi-ĩiya wakwa, wũi-ĩiya wakwa-ĩ! Wee Jerusalemu, Jerusalemu, o wee ũragaga anabii, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ ũgũtũũra ũitĩte thakame ya anabii? Nĩ nginya hĩndĩ Ũgũtũũra ũitĩte thakame ya andũ arĩa atheru. Na thĩinĩ wa thunagogi ĩrĩa yakĩtwo nĩ Suleimani, kũu nĩkuo Jesu aingĩrire na ciugo nditũ na maũndũ maritũ makĩonekanĩra kuo. Kũrĩ makinya maakinyirwo megiĩ ũruti wa indo, tondũ macio nĩ mahinda ma Jesu gũka kũrĩkĩrĩria wĩra. Ũthome maandĩko wega. Aingĩra kanitha ũrĩa warĩ hakuhĩ nake, kiugo kĩa Ngai kiugaga ihinda rĩa kũruta sadaka rĩgĩkinya. Akĩona andũ etĩi, akĩona andũ atongu, na akĩona andũ mararuta ũtonga wa matigari mao. Ũguo sadaka yarutagwo maciringi marĩa maigagĩrĩrwo metha-inĩ, yarutagwo manoti marĩa mahothagwo cĩnji yacokio, no itiarutagwo indo-inĩ cia mũthithũ mwega. Mũthithũ mwega nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũwona na nĩ tũkwaria ũhoro waguo tũtanakinyĩrĩrwo nĩ gĩathĩ kĩa Bathaka. No nĩ haarĩ na mũthithũ wa mũtumia ũmwe warĩ mũthĩni na arĩ wa ndigwa, na kũringana na ũrĩa ũmũthĩ ũyũ hihi makanitha maingĩ makuaga atumia a ndigwa, kana society ĩkuaga atumia a ndigwa, Tondũ gũkũ makuagwo ta ekũĩrwo, ũngĩmuona na mũthuri waku no wende kũmenya mũno ũrĩa mekwĩranaga na single mother na hihi na mũtumia wa ndigwa. Jesu akĩrũthĩrĩria meciria, Jesu akĩrũthĩrĩria ngoro ya mũtumia ũyũ wa ndigwa. Na arũthĩrĩria ngoro ya mũtumia ũyũ wa ndigwa akĩmera ta iguei. Inyuĩ mwaruta, ndĩraria ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Ta iguai, inyuĩ mũreka maũndũ, mũraruta indo kũringana na ũtonga wa matigari manyu. No mũtumia ũyũ aheana ngoro yake yothe, aheana kĩrĩa gĩothe atigĩtie. Aheana ũtonga wa ngoro yake. Ũguo nĩ maandĩko moigĩte atĩ nĩarĩganagwo kũrĩa guothe ũhoro wake ũrĩhunjaga. Ũguo nĩarĩthikagĩrĩrio na nĩarĩgwetagwo ta rĩu githĩ to twamũgweta. No inyuĩ meciria manyu me mwĩtĩo-inĩ, ngoro cianyu ciĩ mwĩtĩo-inĩ, mĩrutĩre yanyu nĩ ya kwĩyonania. Na ngagooca Ngai tondũ inyuĩ mũtirutaga nĩ getha mwĩonanie, nĩ ndĩmũmenyete na ngamenya mũheanaga wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo ndũheanaga na ngoro theru na meciria matheru, wambĩrĩrie kũheana tondũ kĩu nĩkĩo kĩanjo kĩa ruo rwa Jerusalemu nĩgetha yũkĩrĩre mũnabii, tondũ itonga itiagathĩrĩirio thĩinĩ wa thunagogi na nĩcio cioigaga. Kwagathĩrĩirio mũtumia ũtarĩ kĩene, mũtumia wa ndigwa, mũndũ ũtehotete, mũndũ ũmenekete itũũra, gũkĩriga kamũndũ ũyũ meĩtaga mũthamaki wa Ayahudi ahanaga atĩa. Kataramenya andũ arĩa marĩ bata na andũ arĩa marĩ igweta, kataramainamĩrĩra. Ndĩrenda gũkuonia kũrĩa mbara yacacĩire tũtanakinya gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Jerusalemu ĩyo nĩamĩoroteire harĩa kĩhingo-inĩ na aria ũhoro wa ũragani. Afarisai na andĩki marũa mationekaga ta marĩ oragani. Tondũ maatũũrĩte kanitha, na nĩmehingaga kerĩ kiumia, na nĩmarutaga terere, na thuu, na icunjĩ cia ikũmi, na ndirahũgĩ igĩrĩ. Matiaceragĩrũo nĩ kũruta indo icio. No mationekaga ta marĩ oragani. Roho wa ũragani waingĩrire thĩinĩ wao nĩ kuona nĩhoneka mũnabii ũraarĩrĩria anabii arĩa manakuĩra Jerusalemu. Nĩhoneka mũnabii ũmwe warahũka ũraarĩrĩria andũ arĩa ega na athingu. Mũnabii ũraarĩrĩria athĩni na athĩni gũtirĩ mũndũ maragĩrĩria ona ũmũthĩ nĩ kũhenio mahenagio no nake Ngai orotete athĩni na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Akoiga nĩ arĩ ũũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa, na arĩa maherithagia athĩĩni ake, ngĩa ciake. Ngai nĩ arĩ ũũru na andũ acio mamaherithagia. Ũguo mbaara ĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa thunagogi ĩyo ya Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Jesu Kristo Akĩingĩra Jerusalemu, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ hwarĩrĩrĩire, akĩrĩrĩra Jerusalemu. Maithori macio aitire rĩarĩ igongona rĩa mbere kĩhingo-inĩ rĩa gũtheria Jerusalemu, thakame ĩtarĩ ĩraitĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ. Mahinda macio Ngai witũ kana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩra ũrĩa ambĩrĩirie kũruta oima hekarũ-inĩ ĩyo kana thunagogi-inĩ ĩyo warĩ wĩra rĩu wa kũhana nĩaretigithũkania nginya na arutwo, nĩaretigithũkania nginya na kĩrĩndĩ, na nĩaramenya Jerusalemu ĩyo nokuo kũrĩthĩnjĩrwo Bathaka, no ti thĩinĩ wa thunagogi, o na ti thĩinĩ wa hekarũ Bathaka yathĩnjĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo mahĩtia manene marĩa ma addressagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na kũrĩ anabii, I mean andĩki marũa na Afarisai marĩ ma rũitho, marĩ ma rũmena, marĩ ma ũiru na wa, wa ũragani materĩgĩrĩirwo nĩ mekũragana tondũ mationagwo ta mangĩũragithia Jesu Kristo tondũ onao maataragwo gatarũ-inĩ ga gwĩka wega, no magĩkorwo nĩ magĩa na ũiru nĩ tondũ wa ũnabii ũrĩa warahũka, na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warahũka, magĩthugunda ũũru na makĩambĩrĩria gũthugunda ũrĩa mangĩnyita Jesu Kristo na mamũũrage. Mwathani arogocwo. Ũguo Bathaka tũkĩmĩthĩnja kana tũgĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka, nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩtigithũkanĩtie na roho wa ũiru, na roho wa ũragani, na roho wa ũmaraya na ũtharia. Na nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa itharia. Nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa andũ arĩa mahũraga ũmaraya makĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ndũkanatuĩre mũndũ cira, ndũkanorote mũndũ, mũndũ areyoera mũgate wake erĩre, mũndũ areyoera Bathaka yake erĩre, na acoke oimagare. Bwana asifiwe sana. Jesu akuire agĩtiga Afarisai magĩthiĩ na mbere na wĩra wa kanitha ona mamuorotete. Jesu ambirwo mũtharaba igũrũ na akiuga wĩra nĩ warĩka, Afarisai acio magĩcoka kũmenya ti itherũ oima mũrũ wa Ngai when it is too late. Bwana asifiwe sana. Ũguo bata nĩ ũrutwo na ũrutĩke na ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa ũhinga, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa ũiru, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa rũmena na kĩa ũrimũ na gĩa kwenjera andũ. Nduĩrĩtie ngona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtuĩragia mũndũ kana ta mũndũ wenjagĩra mũndũ, no ũtũre na thĩna. Bwana asifiwe sana. Afarisai matũraga menjagĩra Jesu Kristo, makamũria maũndũ maya wĩkaga rĩ, wĩkaga maũndũ maya ũhetwo rũtha nũ? Wĩkaga maũndũ maya na hinya umĩte kũ? Mationire na matioimire mamenyete, no nĩ matigirwo moiga oima mũrũ wa Ngai. Ũira nĩ ũcio. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere ithano, twambĩrĩrie kamũraini ka mbere, tũthome o kahora ti, ti nene, ĩkinyĩte kĩndũ verse 13, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtũhe ũgĩ, na atũhe gũkirĩrĩria ona gweterera, na atũhe gũkorwo tũkĩnyitanĩra mũno, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ nĩtũkũnyitanĩra wega, na arĩa megũthiĩ, arĩa anogu mũndũ angĩigua nĩ mũnogu rĩngĩ nĩegũthiĩ toro rĩ, ndũkũrio nĩ mũndũ, nĩ wega ũthiĩ ũhurũke, tondũ na Ngai witũ nĩnjũĩ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamake no kũrandũrwo ndĩrarandũrwo nĩ ndona message no ngũrĩha tiga kũmaka. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere ithano kwambĩrĩria kamũraini ka mbere na ũthikĩrĩrie mũno. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩtuagĩra andũ, nĩ rĩohaga andũ, no nĩ tondũ wa andũ kũrĩthoma hũyũyũ, reke tũrĩthome kahora ũmũthĩ tondũ tũrorete kũingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ta thikĩrĩria ũigue, nĩ kũmemerekete mũno atĩrĩ, mhm, atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia, na atĩ nĩ wa mĩthemba, nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka, ũtheria wa mũthemba ũtangĩoneka, o na harĩ andũ a ndũrĩrĩ, naguo nĩ atĩ mũndũ ũmwe wanyu nĩathiĩte na mũtumia wa ithe. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũthiĩte na mũtumia wa ithe, nĩ kũrĩ mũndũ ũkomete na mwana wake, nĩ kũrĩ mũndũ ũkomete na mwarĩ wa nyina, na nĩ makomaga nao na njĩra ya maũndũ matangĩoneka na matangĩmenyekana nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ makomaga na cousins ciao, nĩ maũndũ marĩa mamwe ma marĩa mekagwo nĩ andũ mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmemerekete mũno atĩrĩ, atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia, na atĩ nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka o na harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mũthemba ũyũ wa ũtharia nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũmemerekete mũno, ũyũ ũthiĩte mũno, na ũgakorwo nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka. Paulo arenda gũtũruta atĩa? Paulo arenda kwarĩria kanitha wa Akorinitho atĩa? Na tondũ andũ aya a Korinitho Nĩo makuire ihinda inene mũno rĩa Paũlũ rĩa kũmataara. Na amataaraga agacoka akamathaitha nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Akamera momĩrĩrie mũno na meĩkĩre hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na momagĩrĩria ngoro na meciria. Amataaraga makohĩga na makamenya maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũtharia ũyũ nĩ wonekete, na ũtharia ũrĩa ũragweteka-rĩ, nĩ wa mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu ũthiĩte na mũtumia wa ithe. Thĩinĩ wa Bibilia-rĩ, mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 ya Isiraeli-rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ wakomire na thuriya ya ithe? Nĩ mwana ũrĩkũ wakomire gĩtanda gĩa ithe? Nĩ mũkũnjĩra, nĩ mũkũnjokeria hau. Na nĩ njũĩ nĩ mũĩ, na nĩ mũkwandĩka nĩ ha, na rĩtwa rĩa mwana ũcio, na tũcoke tũthame hau tũingĩre kĩrumi-inĩ kĩrĩa arumirwo. Haya, twaingĩra kĩrumi-inĩ kĩrĩa mũndũ ũyũ arumirwo rĩ, tũke kahora mũno mũno, tũcoke tũmenye kana he handũ oimĩrĩire kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgĩ. Nĩ ndĩrona nĩ mwacokia wega. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ah, nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gũkũ gwitũ rĩu nĩ thaa inya na 38 na gũkũ twĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo wĩra mũritũ, wĩra ũrabatarania kwĩrutanĩria mũno, wĩra ũrabatarania ũgĩ mũingĩ mũno, na wĩra ũrabatarania ũtonga wa kiugo. Ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kũgĩa na ũtonga wa kiugo kĩa Ngai? Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtongu na nĩ kĩega mĩena yothe. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe rĩu nĩ megũikara ũrĩa Ngai arenda. Mbara nyingĩ, ruo rũingĩ rũrehage ũhotani. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Twĩ moko-inĩ maku, ithuĩ twĩharĩirie kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe. Kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, tondũ nĩwe ũratũtigĩire arĩ mũrutani witũ. Nĩ thengiũ Ngai, Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene riri. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwĩhokeire maũndũ manene wĩra-inĩ ũyũ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũtuĩte itugĩ cia mahoya cia ũtungata wa wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa igũrũ rĩao, ndĩmanyitĩrĩre meciria mao, ngoro ciao ona mĩĩrĩ yao. Ndamahitha marĩ o kũrĩa marĩ, na ndamatigithũkania na mbaara ciothe. Arĩa me mabũrũri matiganĩte na arĩa me bũrũri wa Kenya me moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ ti Musa wethurĩire Harũni na Huri, nĩwe wamũthurĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũreruta tũgĩthomithio nĩ Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa Ezekieli ithano. Ndahoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na Roho Mũtheru wa Ngai wĩtĩkĩre tu gũtũthomithia na ũreke tũnyite ũrĩa mũgambo wa Ngai witũ ũtariĩ. Mahinda-inĩ maya nĩ mahinda ma ithirĩro, mahinda andũ marenda gũikara o ũrĩa marenda, no ti ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ithuĩ tũteithie gũikara ta kiugo gĩaku, tũteithie gũikara ta mũgambo waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya magomanĩte haha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku tu. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, matũũra ma kũraihu, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, njũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Jesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesu okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ah, Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna wega wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuma na inyuĩ kĩroko na twagĩa kĩrĩko na inyuĩ, na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai nĩ mũiguire. Na nĩ ndarĩirwo maũndũ mamwe ma marĩa ndĩmwĩrĩte, na mangĩ makahĩtũkĩra maitho-inĩ manyu, na makahĩtũkĩra mĩciĩ-inĩ yanyu. Ndinaga andũ aingĩ mũno, andũ ona matangĩtarĩka, no nĩ andũ aingĩ. Na ndamwĩra ũhoro wa ũruti wa magongona ma ndamathia nĩ wĩgarũrĩte, na rĩu ndamwĩra ciana irahũrwo na mĩrimũ, na ndamwĩra mĩrimũ ĩno Ngai andeithĩtie ĩkĩrĩtwo kabakũri. Na ũndũ ũcio ndarĩ ndĩwanĩrĩra mũthenya wa Sunday kũrĩa kwa Pastor Lucy Njoki, no ndimenyaga nĩkĩ kĩangenirie niĩ ngĩkena ngĩriganĩrwo. Ũngĩkora kĩgongona kĩa Ngai kĩna thayũ na gĩ kĩega, mũndũ nĩ akenaga. Na nĩguo ũigua maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu, rĩrĩa ũkenete mũno ndũkae kwaria, na rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkae kwaria. No no twaragia, nĩ ũkoraga nĩ twaririe. Ngai agagĩtũrekagĩra. Ũguo nĩ ngenete mũno mũno nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũrĩa andũ marespondete ũndũ-inĩ ũcio, na nginya ndera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe andũ aya matũ ma kũigua. Tondũ ndĩkĩtie kũmenya matũ ma kũigua nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ aigue ũndũ na anyite ũndũ. Tondũ andũ ti kwĩrwo materagwo, ti ũhoro mataheagwo, o na ti ũnabii ũtarekagĩrĩrio. Na nĩ harĩ mũthuri ũmwe twa discuss nake mũno ũhoro ũcio na thimũ, akĩnjĩra we arwarĩtie ciana igĩrĩ na nĩ mĩrimũ major. Mwana ũmwe e form 3 na ũcio ũngĩ e class 7 na makomete thibitarĩ ĩmwe. Na atũmĩirwo kiribu ĩyo nĩ mũndũ ona na reke ngwĩre hii, ĩno thĩ ya Ngai ĩ maũndũ. Ndũkanecirie nĩ ũĩkaine na ndũkanecirie atĩ gũkũ guothe atĩ nowe ũroiga. Ndanamũkania kaũndũ kau, anjĩrire ndarĩ anjigua handũ na ndarĩ anyona ona ndarĩ aigua kanitha wĩtagwo Theophilus TV, ona ndarĩ aigua nginya kanitha wĩtagwo Theophilus Church, ona ndarĩ aigua Theophilus TV, ona mũrata wa Ngai ndarĩ aigua, ona ndoĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Njatha-inĩ. Nĩthekete mũno nĩ mũthuri ũcio, na ndamũria nĩ wakwa njĩra nĩ wa Kĩambu haha Rirũta. Rĩu ndagĩka mathabu ma Rirũta na nĩkĩo ngwĩraga rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani arogocwo. Na aikĩirio kiripu ĩyo nĩ cousin yake kuma Amerika, tondũ nĩ marakĩgeragia gũgĩetha mbeca nĩ tondũ wa ciana icio. Na ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie bamĩrĩ. Na andũ a Ngai magagĩtaũkwo, magatambanĩria ũhoro ũyũ, makerana, rekei tũthaithane, tondũ magongona nĩ magarũrwo na nĩ megarũra. Na ũhoro wa kuonio ciana inengeretwo tũbakũri, na atĩ thĩinĩ wa tũbakũri tũu tũkuĩte mĩrimũ, nĩ ũhoro wĩna Ngai mũno, na andũ nĩ maririe mũno mũno ũhoro ũcio inbox-inĩ yakwa, na ndakĩra Ngai nĩ thengiũ. No ndagĩkwĩra mũthuri ũrĩa wangenia nĩ ũcio, anjĩra niĩ ona ndirĩ ndaigua rĩtwa Gĩthirĩ. Ona ndirĩ ndaigua rĩtwa Theophilus. No my cousin arĩ bũrũri wa kũraihu nĩ akũĩ, na andũmĩra clip ĩyo, na ndathikĩrĩria ndona ti itherũ thĩna ũcio nĩguo wĩ gwakwa. Caitani nĩ eharĩirie kũnina generation fulani. Na nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndamwĩrire Kĩganda nĩ kĩarĩka gĩa ciana kwendio higo na andũ kwendio higo, na tũkĩhoya ũndũ ũcio mũno, na ũndũ ũcio ũkĩumbũka na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ngĩmũtarĩria mũno ngĩmwĩra hoyai, tondũ ũrĩiguaga mwana nĩ ora thukuru na ndaroneka. Rĩu nĩ ngũgĩtũmĩirwo maũndũ macio nĩ andũ aingĩ, no ũrĩa wathekia mũno na angenia mũno na ndaigua ngoro yakwa ĩna hinya, Nĩ ũcio wa kuga ona ndoĩ kana nĩ kũrĩ rĩtwa gĩthiri. Na ndĩranjĩra mũtungatĩri reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ rĩngĩ mokaga kũrĩ we na maheni, nĩ ngũĩ, nĩ ngũthikagĩrĩria, nĩ nguonaga, Anjĩra niĩ ndirĩ ndakũigua na niĩ ndikũĩ, no nĩ ngũmenyire kĩroko through my cousin, na ndatuĩka interested mũno na ũrĩa gũkĩnjĩraga, ndatuĩka interested mũno na gũgĩthikĩrĩria video ciaku nyingĩ, na twakĩgĩa na subscriber ũmwe. Ciakĩrĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ gĩkundi manyitanire manjĩra tuonire tũingĩre mahoya-inĩ, he handũ hathiagwo fellowship nĩ atungatĩri, na atungatĩri amwe nĩ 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 mathikagĩrĩria, mathiĩ merana mũndũ wa Ngai oigire ũũ na ũũ kĩroko, rekei tũrũgame mwanya-inĩ, na manyumbũrĩra manjĩra rĩrĩa rĩothe manakorwo ndanakorwo ngĩrekereria ũndũ wa mũthemba ta ũcio, nĩ makoragwo metereire na atĩ nĩ mahoyaga na manjĩra mũtungatĩri tũtikũhũraga ithuĩ, ithuĩ tũthikagĩrĩria ũrĩa ũroiga tũhoere, nĩ ithuĩ nĩwe ũtũheaga prayer request, ĩ ya bũrũri, ĩ ya kanitha, ĩ ya kĩrĩndĩ kĩa Ngai, ithuĩ tũrutaga prayer request harĩ we. Ndera Ngai nĩ thengiũ na ndagĩkena mũno. Ũguo andũ nĩ magĩire na ũhoro wa kũigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no ũrĩa, no ũndũ ũrĩa andũ maiguĩte nĩ maiguĩte, na ũndũ ũrĩa andũ mataiguĩte matiiguĩte. Ũguo-rĩ, menyai atĩ magongona nĩ magarũre. Rĩu maraikio marĩ mĩrimũ, magaikio marĩ maruo na mathĩna, nĩgetha ciana citũ ikue. Ũngĩtuĩria mathukuru marĩa ciana nyingĩ ikomete mathibitarĩ, ciana nĩ nyingĩ mũno ciĩ mathibitarĩ. Na mĩrimũ ĩrĩa mwana ũcio arwarĩte, mũrimũ ũrĩa mwana ũcio arwarĩte, njugire atĩrĩrĩ, ndinoiga marwarĩte mĩrimũ ya andũ akũrũ, haha ũnyite mũno, njugire mararwara kĩmũrimũ ũkaigua, kĩmũrimũ kĩrĩa ũrerwo mwana ũcio enakĩo, nĩ ta kĩa mũndũ wakũrire, nĩ ta kĩa mũndũ mũkũrũ, na ndoiga mũngue wega, eh, tondũ ti andũ akũrũ makĩagĩrĩire kũrwara, no rĩngĩ mũiguĩre wa mũndũ na mũtaũkĩre wa mũndũ nĩ tofauti. Tondũ rĩngĩ nĩ moririe kaĩ kwĩ mĩrimũ ya andũ akũrũ na ya ciana. Ndamwĩra ĩhĩ, nĩ example heanire. Ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩmũrimũ ũngĩigua kĩna mwana gĩkũmakie? Ũrigwo mwana wa mĩaka ikũmi-rĩ, mũrimũ wa gũthĩnjwo ndarĩ, mararĩ, woima kũ? Ndũramenya maũndũ macio twamaiguaga na andũ akũrũ, atĩ ng'ania-rĩ, nĩ arathĩnjirwo appendix, ta rĩu he kamwana njĩrirwo ka mĩaka anga 17, karutĩtwo appendix ĩgacoka ĩgatũrĩka, ĩkagĩa na thĩna, appendix anga ĩkagĩa na thĩna ĩgatũrĩka, maũndũ ta macio. Yes, ũkona atĩrĩ, mwana ũcio-rĩ, mũrimũ ta ũcio twaũiguaga, tuonaga, nĩ harĩ mĩrimũ tuonaga tarĩ ya andũ akũrũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega gũthikagĩrĩria statement, tondũ icio statement nĩcio iracoka ikoywo ikarĩrĩrwo mũno. Nĩ wega gũthikagĩrĩria. Njugire nĩ mũrimũ ũraigua wĩna mwana ũgakũmakia na ũgakũhahũra, ũkaigua mũrimũ ũcio ndwararagwo tene nĩ andũ akũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ wega ũtanatamũka kiugo kĩa ũndũ kuugirwo ũkambaga gũcokera statement na ũkanyita ũrĩa kwĩrirwo. So ũguo ngagoca Ngai mũno na ngambararia Ngai mũno, na nĩ wega nĩ tondũ Pastor Carol nĩ ahũrĩire thimũ na anjĩra daddy nĩ ngũthikĩrĩirie na nĩ herire ithenya-inĩ no ũnabii ũcio ti mũcerere. Bwana asifiwe sana. Ũrathi ũcio ti mũcerere. Na ndakĩra Pastor Carol Ngai akĩmũrathime mũno mũno na twakĩgĩa na mĩario mĩingĩ na andũ angĩ aingĩ. Ũguo rĩ, tũtigũtigithĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta rĩu kwĩ mũrimũ ũngĩigua wĩna mwana measles, kana ndiũĩ kana nĩguo twetaga gĩthũkũ. Nĩ harĩ gĩthũkũ na harĩ ũngĩ watwaragwo mũrimũ ndawa yaguo rĩ, he mũrimũ wakoragwo na ndawa ya rũĩ, ndiũĩ kana nĩ mũũĩ, watwaragwo rũĩ ũkerwo inyuĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa, oyai mũngai wanyu mũngai gũkũ, ona niĩ nĩndĩũtwarĩte rũĩ, nĩndarwarĩte mũngai, baba witũ akĩnjoya, akĩndwara karũĩ ke handũ getagwo Ikũri akĩnjĩra mũrimũ ũcio rĩ, Mũndũ athamagia kanua gothe akoiga, inyuĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa, Oyai mũngai wanyu. Na mũngai anga nĩ athiaga ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga. Yes, na mũthandũkũ mĩrimũ ĩho ĩho yarwaragwo nĩ ciana ona ũngĩa chicken pox. Chicken pox noyo ĩtagwo atĩa? Ũngĩwona na mũndũ mũgima rĩ, ũkaigua atĩ guka witũ nĩ ararwarire mũngai, nĩ ararwarire mũthandũkũ, nĩ ararwarire measles, ũkuona tarĩ ningĩ tarĩ atĩa. Ũguo nĩguo ngũkĩendaga gũkĩmini. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mwatwaraga mũngai wanyu rũĩ? Nĩ andũ aigana matwaraga mũngai wao rũĩ? Na tondũ baba witũ ndarĩ mũruti-rĩ, ũguo nĩ ageragia kũgerera shortcut na akĩhurũkia ũhoro mũthuri ũcio tondũ no agĩtigire amũciarĩra mũnabii wake wa Ngai. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra, statement yakwa yuma atĩrĩ, mũrimũ ũngĩ ũraigua wĩna mwana rĩ, ũkamba gũgũthitũra. Ta rĩu ta reke ngwĩre, kĩndũ ta cancer rĩ, cancer yokire tene. Niĩ nĩ harĩ mũtumia njũĩ wakuire tene mũno tũrĩ ciana nyinyi twaigua atĩ akua nĩ cancer ya nyondo, nĩ ararengirwo nyondo. Rĩu nginya ũgetigagĩra gũkinyia mĩaka ĩyo. Ũkaigua atĩrĩ, hĩ, mũthuri mũna nĩ arakuire nĩ cancer ĩ, na arakuire anga na mĩaka 40 ĩ. Ũgetigĩra gũkinyia mĩaka ĩyo 40, ndũkarware cancer. Ũkonaga tarĩ ya andũ akũrũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na no egũtũhe ũtaũku wa maũndũ maingĩ. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ mwanatwara mũngai wanyu rũĩ, Na ndiũĩ kana wee ũrĩ ũmwe wa arĩa matwaraga mũngai wao rũĩ, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Rĩu mĩrimũ ta ĩyo ya gũtwara njũĩ-inĩ-rĩ, yarĩ o mĩrimũ, na nĩ yagwatanagio, ngwĩciria yakĩrĩ airborne disease, ndiũĩ, ndingĩhota gũtarĩria wega ũhoro wa mĩrimũ, na nĩ njũĩ eh, Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũndũ-inĩ ũcio. Lucy aroiga atĩ ona ndirĩ ndaigua ũguo. Nĩ ũkwĩrwo nawe ũrore kĩbandĩ gĩaku. Ũngĩkona mũndũ ũtaraigua ũhoro wa mũngai rĩ, ta mũrie nĩ warĩ. Ũguo ndũgatinde ũkĩmaka mũno. Ithuĩ nĩũĩ tũtirĩ ithuĩ tũtirĩ a ndagĩka inyanya, tũrĩ a ndagĩka nyingaingĩ. Nĩndĩrona Wanjirũ haha nĩanyita mũthandũkũ twebangaga twethambaga na soda ya Stone na tũkamĩnyua. Andũ akwa mangenagia mũno. Ũguo nĩguo nĩ kĩrĩa mekaga. Wanjirũ anjehera oiga true nĩ kũrĩ mĩrimũ ũtangĩ expect ĩrwarwo nĩ mwana. Rĩu ũndũ ta ũcio nĩguo ndĩroiga. Na ũngĩtara ciana iria irekwo operation, no mũigue tha andũ a Ngai. Ta rĩu rĩ, he kana ndĩraiguĩrĩire tha na ndĩracaya mũno. Ĩ nĩ ũmũthĩ rũcinĩ hũrĩirwo thimũ, kana ka mĩeri ĩna, na nĩ karaingĩra theatre atĩ kena thĩna wa mathugumo, kena thĩna wa nda, anga karekwo operation igĩrĩ. Icio ti ndaimono? Mũrenda mũrathĩrwo atĩa ũngĩ? Mũrenda mwĩrwo atĩa ũngĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Mwana wa mĩeri gũgĩtuĩka nĩ egũthiĩ operation na niĩ nĩ ndarwarĩte no ndiatwarirwo rũĩ. Ũyũ ndatwarirwo, niĩ nĩ ndwarĩtwo rũĩ. Niĩ njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Ngurumo-inĩ cia rũĩ ũgathiĩ ũkoigĩrĩria na kũu na ũkerwo wĩtane, na wetana mũngai ũkaigua kaeko kangĩ kena hau karetana Ngai, mũnga ĩ, gakarĩkĩria na hau. Ngai no atũteithĩtie we. Bwana asifiwe sana. So rĩu rĩrĩa ũkũigua mwana ta ũcio nĩ mũrwaru mũrimũ ta ũcio, ũkona tũtige ithako wĩra-inĩ wa Ngai, tũtige itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, ona tũkorwo twĩharĩirie mũno gũtungata Ngai na kwaria ũhoro na ũnene wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na kũhoya mũno. na gwĩtĩkia mũno. Tũkanje magongona maya ciana citũ irutĩirwo, tũkanje magongona maya ciana citũ ciathĩrĩirio. Mbakũri ici nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova nĩguo tugire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na tondũ nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai-rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ-rĩ, rekei tũtũrange mbakũri ici marima. Na nĩ wega mũno mũno nĩ tondũ andũ arĩa maiguire ũhoro ũcio na makĩingĩra mahoya-inĩ immediately, na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata icio cia Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgĩka wega. Arĩa Ngai ekũhotithia kũrũgama mwanya-inĩ marũgame, na arĩa Ngai ekũhota kũrũgama mwanya-inĩ wa kũmomora magongona maya mamomore, na andũ matigetigĩre, na andũ matikaigue thĩna. Thayũ wa Ngai nĩ ũkuonekana kũrĩ arĩa mekũũmathia, gĩkeno kĩa Ngai gĩkuonekana kũrĩ arĩa megũkĩmathia, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwaigua ũguo. Na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrona nĩ tũraingĩrana, nĩ mũrimũ ũrĩkũ we ũĩ warwaragwo nĩ ciana mũno, na nĩ mũrimũ ũrĩkũ hihi we wanarwara na nĩ wakĩhonire. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, maũndũ maingĩ nĩ magarũrũkĩte. No nĩ tondũ wa Ngai witũ rĩ, na nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, nĩ tũgũikara wĩtĩkio-inĩ, na nĩ tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, na gũtigũikara ũrĩa thĩ ĩrenda kana ĩreciria. Ona tũngĩremwo nĩ gũkĩgarũra maũndũ mothe, nĩ kũrĩ mĩoyo tũgũthara ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ na mĩoyo tũgũthara, na ũigue na mũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwarĩ mũrimũ ta gĩthũkũ, oh maps nĩyo mũngai? Ĩ nawe Wanjikũ ici nĩ wageria. Ona ndiũĩ ũrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ. Kana nĩ kũhĩtia wahĩtia dada, ta cokera rĩngĩ njĩtĩkie biũ biũ nĩguo ĩtagwo tondũ ona ndirĩ ndamĩciria na gĩthũngũ. Na nĩ muona gĩthomo nĩ kĩega ndĩmwĩraga mũcoke ngumbarũ mũkarega. Maps, Mũngai, hĩ! Mũhare. Mũhare rĩ, ĩ maciringi, nĩ harĩ mũrimũ wĩtagwo maciringi? Wanjirũ wa Njahĩ nĩ oiga tonsils, Lucy nĩ oiga mũhare. Na nĩ ndĩrenda Wanjikũ Isie anjokerere wega ũhoro wa maps, Mũngai. Hĩ! Gĩkĩ kĩrĩ kiugo kĩerũ ndamenya niĩ gĩa gĩthũngũ rĩu ndi ndũkaigua ndũkaigua we ndũkaigua. Ngiuga andũ arĩa marwarĩte maps moke haha. Ũndũ itoĩ niĩ njugaga ndiũĩ tondũ ndingĩũrio nĩ kũrigwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ndathoma kaũndũ kuma kũrĩ Wanjikũ Isie. Na nĩ ngwenda acokere o rĩngĩ nĩgetha nyone ti kũhĩtia hĩtia, tondũ ndirĩ ndaigua ũguo. Maciringi nĩmo magata. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ ĩno rĩu nĩyo mĩrimũ ĩrĩa tũĩ yarwaragwo nĩ ciana. Na kwarĩ kwarĩ ciana ciakoragwo na white gũkũ, ngee nyingĩ cia nda, na ĩthuya nĩ ciakoragwo na ngee gũkũ white, na niĩ ndiũĩ andũ tene mahanaga atĩa. Ngee cioimaga kũ njuĩrĩ-inĩ gũkũ, ngee nyingĩ, nĩkĩ kĩu gĩakoragwo kuo? Ĩ Ngai ndatũrutĩte kũndũ kũraihu? Niĩ ndiĩrĩgĩte kuona kĩndũ ta nda na ngee icio. Kwarĩ mathĩna macio. Nĩ kwarĩ na mathĩna macio na twĩtĩkanĩrie ũguo. Rĩu mathĩna maya ma ciana rĩ, nĩ kwamenyekaga atĩrĩrĩ, nĩ mwana ĩ, na mwana no nginya ahĩtũkĩre stage ĩrĩkũ? Ĩyo. Atĩ mwana-rĩ, akinyia mĩeri ĩigana ũna-rĩ, no nginya athiĩ athecwo cindano ya measles, ya gĩthũkũ, ya TB, ya kĩ. Ĩĩ, hĩ, ciaciaragwo nĩ nda, ngee nyingĩ gũkũ. Nginya twathiaga, ngwĩciria nĩho hoimire kwenjwo kĩrĩa, mũhũko kwoimire, ũgakĩenjwo harĩa ngee ikĩrĩ. Andũ aingĩ haha matingĩhota kũmenya ngee nĩ ndũ. Ona arĩa twĩ nao studio no Ngai amateithirie maraigua rĩu icio ningĩ tarĩ thiomi ikĩmwambĩrĩria. Matumbĩ ma nda. Na menyitagĩrĩra njuĩrĩ-inĩ nĩkĩ? Hmm? Huhũ twara-inĩ. Ĩĩ guo ithe roiga. Gũgakorwo na kuhũ magũrũ-inĩ. No kuhũ no wakoragwo na andũ agima na ndutu. Icio no mũhoire ũhoro wacio ndutu. Ndutu no ndĩmũhe rũgano wega. Na tondũ ticio tũrakĩarĩrĩria ũmũthĩ rĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Nderwo nĩ Agnes Mbũrũ ndahĩtĩtie. Nĩguo nĩguo mũngai wĩtagwo. Eh, we, he kiugo gĩthũngũ ũngĩigua ũrigwo kana no kĩa andũ, no kĩa your people. That's its name, Maps Mũngai. Hey, my people are learned. My learned people. God bless you. Ĩĩ, one. Ngai witũ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ aiguĩrĩre rũciaro rwitũ tha. Hĩndĩ ĩno mĩrimũ ĩno ndĩamakagia andũ mũno. Ndĩamakagia andũ mũno tondũ nĩ ta yakoragwo ĩbangĩirwo. No ũmũthĩ ũyũ ciana o ici nĩcio irarwara mĩrimũ ta ya andũ akũrũ. Ũguo nĩ kĩeha na nĩ ruo rũnene tondũ ngee nĩ ciagĩthirire, anga maps ici nĩ ciagĩthirire, Bwana asifiwe sana, tũmaũndũ tũtũ tũingĩ twatuo nĩ twagĩthirire, Bwana asifiwe sana, no rĩu aciari mena mbu. Na tondũ wĩ muoyo na wĩ na hinya, rũgama mwanya-inĩ. Ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ciana kwerekerio mĩrimũ-inĩ mĩritũ, mĩrimũ-inĩ mĩnene, ũkaigua nĩ mwana wa mĩaka ikũmi, athiĩ operation ya nda, athiĩ operation ya mũgongo, ĩhĩ nĩ twarega. Rekei tũrege ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũiguire mũgambo ũyũ kĩroko na mwateng'era mũno, na Ngai witũ amũririkane. Nĩ ngatho mũno mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũhotani ũcio. Na ndera Ngai arathime matũ macio maiguire na wĩtĩkio ũcio andũ metĩkirie. Na makinya mothe andũ aya Ngai makinyĩte, Ngai amoime thutha. Thank you. Mwathani arogocwo. Kei tũcokie ngatho. Ngai tondũ wĩ Ngai, we nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ũguũragia kũrĩa cikaro iraikarwo citagĩrĩire, cia kanitha waku na andũ aku magĩthugundĩrwo ũru. O ũguo noguo ũraguũria magongona marĩa marutĩtwo kusimu na mĩrimũ ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ ciana ĩgoka na njĩra ĩhithĩte, njĩra andũ mategũtaũkwo na matekũ understand. Nĩgetha andũ othe moige kana kau karakuire nĩ mũrimũ, kana kau karakuire nĩ operation ya nda, karakuire nĩ operation ya maitho. Mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũnguũrĩirie, atĩ nĩ magongona magarũrĩtwo, tondũ ikuũ cia mwaki nĩ itaũkĩkĩte nĩ cia ndamathia, ikuũ cia mĩtino ya mabarabara nĩ itaũkĩkĩte wega nĩ cia Caitani, ikuũ cia ciana igĩ swim swimming pool-inĩ nĩ kũmenyekaga no magongona. No wĩ Ngai ũguũragia, wĩ Ngai ũhithũragia, ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtũguũrĩria maũndũ maya, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo ũhotithirie kwaria maũndũ maya rũcinĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguire na moya ikinya rĩa wĩtĩkio maingĩra gũthaithana-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mathĩkagĩra mũgambo ũyũ, Jehova ndũkanamatigie ũtheri. Arĩa matuĩkaga a kuonera kĩgongona gĩkĩ maũndũ, a kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ mwene thayũ, na nĩ thengiũ mwene ũhoti. Ngai, warĩtie na ũkoiga ciana o mwana anengeretwo kabakũri gake, na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo ho nĩ mũrimũ wa ruo. Ũkaingĩrio thĩinĩ wa mũciĩ aciari magatangĩka na magathĩnĩka. Ciana nĩ ihũrĩtwo na roho wa depression na nĩ ciana nyinyi. Ciana nĩ ihũrĩtwo na mĩrimũ mĩritũ, we Ngai tũiguĩrĩre tha. We Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ nĩ ũguũrĩtie ũndũ ũyũ na nĩ wĩkĩte wega mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ kwaga gũtũhitha ndundu. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ kwaga gũtũhitha ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũharaganĩtie mĩbango yothe ya Caitani. Ũru wothe na magongona mothe maharĩrĩirio, na mĩrimũ yothe ĩthugundĩirwo kusimu ya kũharagania ciana, ya kũharagania athuri na atumia, na anake na airĩtu, nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ nyitĩte thimũ cia ciana nyingĩ kuma kũrĩ aciari ao Mwathani, mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Iguĩra aciari aya tha, iguĩra ciana ici tha. Iguĩra anake aya tha, iguĩra airĩtu aya tha. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Iguĩrĩra andũ aku tha, mũrĩithi ũrĩ tha. Mũrĩithi ũrĩ hinya wĩgocithie na wĩonanie. Mũrĩithi ũrĩ ũhoti reke hinya waku wonekane, reke ũhoti waku wonekane. Magongona mothe marutĩirwo kusimu, magongona mothe marutĩirwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, atĩ nĩgetha ciana ikue, nĩgetha ciana ithire, nĩgetha anake mathire, nĩgetha airĩtu mathire ona athuri na atumia. Jehova nĩ ndeganĩte namo. Githĩ tiwe ũnduĩte ithanwa? Githĩ tiwe ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra? Githĩ tiwe Ngai ũkũhootana? Ndegete na ciana ciothe cia kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, thĩ yothe handũ yarũma. Ndegete na ciana ici na ngacirigicĩria na thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa maiguaga mũgambo ũyũ ndĩraria na makawathĩkĩra, arĩa maiguaga mũgambo wakwa na makawathĩkĩra, ndetia ũgitĩri kũrĩ ciana ciao. Ndetia ũgitĩri kũrĩ anake na airĩtu ao, kũrĩ athuri na atumia, igua tha mũrĩithi ũrĩ tha. Igua tha mwene ũhoti. Na wonie kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Maigue na mone, tondũ nĩ maũndũ ma kũgegania na maũndũ mena magigi. Mĩrimũ ĩna ruo, mĩrimũ ĩna kĩeha. Githĩ nĩ gũcario rũciaro rũrũ rũracario? Githĩ nĩ kũninwo rũraninwo? We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩgocithie mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Wĩgocithie mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Wĩgocithie mũno Ngai mwĩhokeku. Ngai mũigua tha wĩgocithie. Ngai mwene ũhoti wĩgocithie. Honokia athuri, honokia atumia, honokia airĩtu, honokia anake, honokia ciana nyinyi nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tũmatharĩte ũgwati-inĩ ũyũ, tũmatharĩte ũgwati-inĩ mũnene, ruo-inĩ rũnene, ũgwati-inĩ mũnene, tũkaharagania mĩbango yothe ya Caitani na tũkaharagania mĩbango yothe ya ndaimono. Magongona mothe ma ũrĩa mũũru nĩ tũmaharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai we wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ nduma, Ngai we wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ ũtheri, we Ngai wa mbura na riũa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũmenyaga ĩkĩambĩrĩria na ĩgĩkĩa, nĩ ũmenyaga nduma ĩkĩingĩra na ĩgĩthira. Nĩ ũmenyaga ũtheri ũkĩambĩrĩria na ũgĩthira. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kũrĩa thitoo ya ũtheri ĩrĩ nĩwe ũĩ. Kũrĩa thitoo ya nduma ĩrĩ nĩwe ũĩ, we Ngai wa igũrũ. Thiri ici wacionirie Johana wa kũguũrĩrio tondũ nĩ wamwendete Ngai. Nĩ thengiũ nĩ thiri iria ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũnyendete Ngai na nĩ wendete athuri aya na nĩ wendete atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũmendete mũno Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũgũgũtĩithia mũno na nĩ tũgũkũgocithia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ tũgũkwambararithia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Iguĩra ciana citũ tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai. Na we wĩgocithagia na njĩra cia mĩthemba yothe wĩgocithie, Nĩgetha ũira ũrũme tũnua-inĩ twitũ atĩ wee wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, na ndaria wĩhokeku waku Ngai, nakĩo kĩgongona gĩaku gĩtheru reke gĩtũkũũre ũkombo-inĩ ũyũ. Reke gĩtũkũũre ũkombo-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Thayũ nĩ waku Ngai na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marũgamire mwanya-inĩ maigua ũndũ ũyũ. Marũgamire mwanya-inĩ na njĩra ya mahoya tondũ ũguo nĩguo ũmahotithirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. O na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtiĩtigithĩria kũhehenja tũbakũri tũtũ twa ndamathia, tũtũ, handũ ha twĩkĩrwo ũbumba, handũ ha twĩkĩrwo indo njega, Caitani arekĩrĩra ciana citũ mĩrimũ. Ngai nĩ ndaharagania mũbango wothe wa Caitani. Nĩ ndokĩrĩra wara wothe wa nduma. Nĩ ndokĩrĩra hinya wothe wa ũrĩa mũũru. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai, kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ itũgĩru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrũa mbaara ĩno. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotithia, tondũ ũguragia maũndũ nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ andũ arĩa ũthurire na wamehokera wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mathĩkire kũrũgama mwanya-inĩ, Jehova tũra ũmahotithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ na kũregana na wara wothe wa Caitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkanĩria atĩ tũbakũri tũtũ tuothe nĩ tũhehenjange, na twaiguanĩra atĩ magongona maya mothe nĩ mahotomie nĩ thakame na nĩ manine nĩ thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ ciana citũ itirĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ, athuri matirĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ, atumia matirĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ, anake na airĩtu matirĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Ngai kĩgongona kĩa ma. Ona arĩa maingĩrĩte thieta na makoima rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa meharĩrĩirie kũingĩra thieta kũrĩ matekũingĩra nĩ ũmahonetie. Na kũrĩ mekũhona na njĩra ya operation rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe ndeterera kuona na kũigua, nĩgetha ũira wa kanua gakwa wongerereke, atĩ ti-itherũ wĩ Ngai ũtũiguaga. Ũira wa kanua gakwa wongerereke, wa kuuga Jesu nĩ Mwathani. Ũira wa kanua gakwa wongerereke, wa kwaria ũhoro wa mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo, atĩ nĩwe ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe, njuge nĩ ndĩyoneire. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ harĩwe mwene thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo Akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thank you. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Hĩ, harĩa tuonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ message iria ndatũmĩrwo na oyoyo Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩna mbica ta inya haha cia ciana nyinyi, twana tũnini twĩ thibitarĩ. Ndamera mandũmĩre marĩtwa mao mothe nĩgetha tũmaririkane mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Naga okay. Eh, rekei twarahũke ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tondũ nĩ wega kũhoya. Mbica ingĩ ndiĩmuonia. Ĩĩ reke cikare ũguo, reke ndĩcione ndĩrĩ o nyiki na mũiganĩre. Ndatũmĩrwo mbica mĩthemba ĩna nĩ yaingĩra ĩngĩ, mbica ya ciana ithano tofauti marathiĩ gwĩkwo operation. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, aciari aya matũma mbica cia ciana ciao. Matũma kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ũngĩenda mũrĩithi mwega-rĩ, maiguĩrĩre tha na ũmahonerie ciana ici. Ndikũmenyete ruo rũrũ nĩ rũnene ũguo ngĩrwaria rũcinĩ. No no gũthiĩ rũrathiĩ rũkĩongererekaga. Na rĩkorwo andũ aya ũthurĩte na wamũrĩte mataũkwo nĩ ihinda na mathaa, Ngai kĩgongona kĩa ma, ciana ici ndũmĩirwo na iria itatũmĩirwo, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici. Ngai igua tha, ciana ici nĩ nyinyi mũno ikuĩte mĩrimũ ĩno. Nĩ mĩrimũ mĩritũ ona gũkĩra aciari ao. Nĩ mĩrimũ mĩritũ ona gũkĩra ciana ici. Ũngĩanjĩra mwana wake arekĩrwo thakame ĩgathira, arekĩrwo thakame ĩgathira tondũ wa ndaimono ya kũnyua thakame. Nĩ njũĩ mũndũ nĩ agaga tha tondũ ndarĩ ruo-inĩ ta rũrũ. Mũndũ nĩ agaga mũrigo tondũ tiwe ũragerera thĩna-inĩ ta ũyũ. No kuithia andũ aya mũrigo tu wa mahoya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaregana na thakame ya ciana ici gũthira na gũitangwo nĩ caitani. Ndaregana na ruo rũrũ ciana ici iragerera thĩinĩ waruo. Ngai kĩgongona kĩa ma, honeria ciana ici. Aciari aya marutage ũira kwĩ Ngai ũhoyagwo na kwĩ Ngai ũhonanagia. Ti ũingĩ wa kĩrĩndĩ, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio. Nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio Mwathani. Honia ciana ici mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. No twage maũndũ maingĩ Ngai, no twetĩkanĩria na kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Atĩ nĩ ũkũhonia ciana ici, nĩ ũkũhonia rũciaro rũrũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Honeria ciana ici mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩgetha ũtorania waku wonekane. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru na ndirĩ ndikinyanĩrĩtie ithimi gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ wahe ihinda tu rĩa kũhoera ciana ici. Nĩ thengiũ Ngai. Maririkane, maririkane, maririkane. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Twerekera mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie. Twerekera mathibitarĩ mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Marĩa marĩ bũrũri-inĩ na marĩa marĩ nja ya bũrũri. Marĩa marĩ matũũra-inĩ, marĩa marĩ gũkuhĩ na marĩa marĩ kũraihu. Ngai igua tha igũrũ rĩa ciana ici. Nĩ ciana nyinyi ikĩingĩra ũhoro-inĩ wa operation. Nĩ mĩrimũ mĩritũ ya gũthugundĩrwo kusimu. Ngai wĩgocithie. Ngai wĩyonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Mbica ici nĩ ngũciga tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũrarũo naguo. Nĩ ngũciga ituĩke ũira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Caitani ahũranaga naguo hamwe na andũ ake. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ wa ũira ũrĩa ũkuonekana tũnua-inĩ twitũ wĩkĩte ciana ici maũndũ manene. Ũhonetie ciana ici Mwathani na ũciririkanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndangathire na hinya mũnene mũno atĩ ona kũgĩe na andũ mekwĩrutĩra kũmomora magongona maya. Ngai igua tha, ĩkĩra andũ aya mũrigo wa ũtungata ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithie na wĩyonanie. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku Mwathani, na ũtorania waku ũgĩtorania igũrũ rĩa ciana ici. Mbica ici ndona mũrĩithi ũrĩ tha, Jehova wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge ameni na tuge na thauti nene ciana ici nĩ honu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici nĩ honu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici nĩ honu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroambarara mũno. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na tũgakĩona hinya wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wacio metĩkĩra gũshare, ndingĩaga aciari maigana ũna metĩkĩra gũshare mbica cia ciana ciao iria ciĩ raini-inĩ ya operation na arĩa mekĩtwo operation. Nĩ tũkũgĩa na gũthiĩ na mbere na mahoya nĩ tondũ wa ciana icio, na nĩ ngetĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Nĩ ũhoro mũritũ, no Ngai nĩ ekũũhũthia. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 5, na nĩ tũthomete na nĩ tũthiĩte wega. Na nĩ tũmenyete maũndũ maigana ũna thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ngwenda tũcoke thutha hani. Thĩinĩ wa Ezekieli inya, sorry, ithano, kamũraini ga kerĩ, tũcoke thutha hani. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ, matukũ ma mũtharĩko maahinga. Ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ mũtharĩko. Mũtharĩko. Mũtharĩko nĩ kĩĩ? We ũngĩtarĩria uge mũtharĩko nĩ kĩĩ? Kiugo gĩkĩ mũtharĩko ũngiuga nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Ta reke twĩcirie ũhoro wa mũndũ wanatharĩkĩrwo nĩ njũkĩ, nĩ ng'ombe, nĩ ngui cia itũũra, mũndũ wanatharĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rekei tũgerie gwĩtĩkia na gũthaitha Ngai tũtige gũtharĩkĩrwo nĩ mĩrimũ, tũtige gũtharĩkĩrwo nĩ ũru wa gũthũkangia hekarũ ĩno ya Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ, ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa gatatũ kĩũmbũrũo nĩ rũhuho, niĩ na niĩ njomore rũhiũ rũa njora rũkĩrũmĩrĩre. Haha hena mbara. Haha hena mbara thĩinĩ wa Ezekieli ithano. Na nĩkĩo ndakwĩrire kiugo gĩkĩ nĩ tũgũkĩrora na dimension cia mĩthemba yothe, Roho wa Ngai atuĩka mũtũteithia. Rũhiũ rwa njora rũkoragwo rũrĩ rũhiũ rwa mbara. Na rũhiũ rwa njora nĩ rũkoragwo rũrĩ ruothamaki. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtigakorwo nĩ tũtharĩkĩirwo. Rũciaro rwitũ nĩ rũtharĩkĩirwo. Aciari aitũ nĩ matharĩkĩirwo. Arĩa tũciaranĩirwo nĩ matharĩkĩirwo nĩ mbũtũ ya mũcukani. Kanitha wa Ngai nĩ ũtharĩkĩirwo nĩ mbũtũ ya mũcukani. Ngai arotũiguĩrĩra tha tũtigakorwo nĩ gũtharĩkĩrwo tũtharĩkĩirwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha tũtigakorwo mĩoyo itũ nĩ kũgayanio ĩgayanĩtio, meciria makaigwo kando, mĩario ĩkaigwo kando, mwĩrĩ ũkaigwo kũraihu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Arerwo gĩcunjĩ gĩa gatatũ akĩoe, akĩgũthe rũhiũ na ndwere ciothe ciakuo. Ũguo nĩ kĩndũ kĩroywo gĩkahurunjwo ũguo. Na ũhoro ũyũ nĩ tũkũwaria na njĩra nditanditũ hanini, tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire. Toya njuĩrĩ yaku ya mũtwe. Ta nĩ ũrĩrora njuĩrĩ ĩyo yaku ĩtarĩ ngĩnde, ĩtarĩ njĩkĩre mĩhĩndo ĩyo ĩkagĩrwo ya kwĩgemia. Ũthiĩ ũrore njuĩrĩ ĩyo yaku gĩcicio-inĩ na ũmĩrore, na ũmĩinie ũguo hanini. Ũmĩũrie njuĩrĩ ĩno, ũngĩhurunjwo ta ũmũthĩ-rĩ, ingĩgwa kũ na kũ? Ũngĩgwa kũ na kũ? Nĩũĩ kĩrĩa kĩratũma tũringithanĩrio na nĩũĩ mũtitaraga njuĩrĩ tarĩ kĩga kĩa mũndũ? No njuĩrĩ ũmenye ũmũthĩ nĩ kĩga kĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩga kĩmwe kĩa iria itakuaga, njuĩrĩ ndĩkuaga na njuĩrĩ ndĩbuthaga. Njuĩrĩ ndĩkuaga na ndĩbuthaga. Ĩngĩhurunjwo ta ũmũthĩ-rĩ, yaku ĩngĩgwa kũ? Yakwa ĩngĩgwa kũ? Nĩ kũrĩ njuĩrĩ ĩngĩgwa moko-inĩ ma ago na aragũri. Nĩ kũrĩ njuĩrĩ ĩngĩgwa moko-inĩ mĩgũnda-inĩ ya ahoi mĩhianano. Nĩ kũrĩ njuĩrĩ ĩngĩgũa kĩgongona-inĩ hihi. Ĩhurunjĩtwo nĩ mũhurunji-rĩ, ĩngĩgũa kũ? Nĩ ũrĩ weciria hihi ona njuĩrĩ iria twanenjwo ona ciateo kĩara cihurunjũkaga atĩa? Ndigũkĩenda kwaria mũno-ĩ, No tondũ twĩ mbaara-inĩ-rĩ, ya magongona marĩa mahaarĩrĩirio Kusimu-rĩ, na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo mũũru nĩ Caitani-rĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya mũno tũtigakorwo tũkinyĩte ihinda rĩa mũtharĩko. Tũtigakorwo nĩ gũtharĩkĩrwo tũtharĩkĩirwo-ĩ. Ithuĩ hamwe na rũciaro rwitũ-ĩ, tũkahurunjwo ũrĩa njuĩrĩ ĩno ĩhurunjagwo na ndwere ciothe. Ndũngĩmenya harĩa njuĩrĩ ĩgũire, ũguo no taguo ndũngĩmenya harĩa ũhurunjĩirwo. Ndũngĩmenya harĩa njuĩrĩ ĩno ĩteirwo, ona ndũngĩmenya rũhiũ rwa mwenji ruoywo wenjwo yahurunjwo, ĩmwe yaikio riko, ĩmwe yaikio mwaki-inĩ ĩgũire ha. Ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya mũtharĩko ũroka kuma mwena ũrĩkũ. Ũguo no taguo ona niĩ ndingĩmenya mũtharĩko ũroka kuma mwena wa gathigathini kana wa kusini. Siwezi jua. Mũtharĩko tũtingĩmenya wambĩrĩirie kũ na ũgerete kũ na ũgũkinya ha. No rekei tũikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Nĩgetha ona mũtharĩko ũcio woka ithuĩ tũtiĩhurunjũka ta njuĩrĩ. We ndwĩhurunjũka ta njuĩrĩ. Niĩ ndiĩhurunjũka ta njuĩrĩ. Nĩ twarega kũhurunjũka. Na ndiraria ũhoro wa kũhurunjũka kĩbamĩrĩ-inĩ, ndĩraria ũhoro wa kũhurunjũka kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tũtikũhurunjũka kĩroho ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũtikũhurunjũka ũtungata-inĩ ũyũ ona ihinda rĩa mũtharĩko rĩakinya, ona ihinda rĩa munangĩko rĩakinya, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Mũtharĩko wahinga, munĩko wahinga, ithuĩ tũtiĩthira. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ arerwo ũkĩgũthe rũhiũ ndwere ciothe ciakuo. Ndwere ciothe nĩ kuga mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ũguo nĩ njuĩrĩ ĩyo ĩhurunjwo kila mahali. Kwaya gũkorwo Caitani nĩ ahoeire ngoro ĩyo yaku rũtha ĩtharĩkĩrwo. Kwaya gũkorwo Caitani nĩ ahoeire meciria maku rũtha matharĩkĩrwo, ũhũrwo na meciria ma ũgũrũki. Kwaya gũkorwo caitani nĩ atharĩkĩire mũciĩ waku na ndũramenya. Kwaya gũkorwo thĩinĩ wa mũciĩ waku wĩna mũtharĩko, nĩkĩo ciana irarwara mĩrimũ mĩritũ. Githĩ tũtiaigua nĩ magongona marutĩtwo? Ũgwĩtigithũkania atĩa na mũtharĩko ũyũ? O ta ũrĩa njuĩrĩ ĩhurunjũkaga na ndũmenye kũrĩa yagũa-rĩ, ũguo no taguo ndũngĩmenya kũrĩa mũtharĩko ũroima. Tondũ tũtharĩkĩirwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. No kwĩ Ngai ũratũcokanĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, o na tũtharĩkĩirwo. O na ũtharĩkĩirwo, Ngai ũyũ akegocithia na wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai nĩ akwĩgocithia na wĩra ũrĩa wĩ wake. Ta rĩu rĩ, ũngĩthoma raini ya gatatũ nĩ ũgũtaũkwo. Ningĩ woe tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ njuĩrĩ-inĩ ĩyo na ũgĩtuoherere gĩcoora-inĩ kĩa nguo yaku. Ũngĩciria ũhoro wa kuoherera njuĩrĩ gĩcoora-inĩ kĩa nguo yaku, nĩ kũrĩ ciana iciaragwo na gũgatuĩka mwana ũcio no nginya athiĩ enjwo nĩ cũwe. Njuĩrĩ ĩyo cũwe atwaraga kũ? Kwaya gũkorwo mũrũguo atharĩkĩirwo arĩ o mũnyinyi na tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ, ũkĩonio ĩrĩa cũguo cũwe enja mwana nĩ ĩyo, ĩka nayo ũrĩa ũkwenda. No tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ tondũ ndũngĩmenya ĩ ngaĩ rĩ, ndũngĩmenya twatharĩkĩirwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Andũ arĩa arogi makomaga na njuĩrĩ makamĩiga magũrũ-inĩ. Mwana ũcio agatũra akontrolagwo nĩ ihumo ciake. Hau nĩkĩo ngwĩrire nĩ tũkũingaingĩra hanini. Nĩkĩo gĩtũmaga wone no kũrĩ ciana iciaragwo igatwarwo kũrĩ macũwe ithiĩ ikenjwo nĩ cũwe. We ndimũtwarĩte akenjwo nĩ cũcũ wao. Na ndimũtwarĩte agekĩrwo nyamũ ciĩho ciĩ haha ũguo ciohagwo ciana. Ta na haha mũhuro nĩ harĩ kaũndũ kau. Mwana aciarwo no nginya ekĩrwo kanyamũ haha. Kwaya gũkorwo mwana ũyũ atharĩkĩirwo o iciarĩro. Kwaya gũkorwo twatharĩkĩirwo o iciarĩro-inĩ ritũ. Kwaya gũkorwo njuĩrĩ itũ yakuire ĩnyitĩtwo, amacũcũ makuire macinyitĩte ũguo magĩthikwo nayo. Kana maciohereire njora-inĩ cia nguo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtikae gũkorwo twatharĩkĩirwo tũteyũĩ, njuĩrĩ citũ ciatharĩkĩirwo tũteyũĩ. Ngai arotũteithia, Ngai arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũngĩkorwo ona twara mwana gwa cũwe akenjwo tondũ nĩ mira, njuĩrĩ ĩyo mira ĩtwaraga kũ? Mũhĩrĩga ũtwaraga kũ njuĩrĩ ĩyo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Kwaya gũkorwo magongona mangĩ mararutĩka tondũ nĩ twatharĩkĩirwo nĩ magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ti maritũ kwa ndamathia kũruta no nĩ mekũritũha nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Nĩ mekũritũha nĩ tondũ wa hinya wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ matwaraga ciana ciaciarwo ithiĩ ituĩrwo mata cithire ithenitho na agatuĩrwo mata p p na kĩu gĩkĩrĩ kĩrathimo hihi ndikĩũĩ no nĩ tũgũtuĩria ũhoro wakĩo wega. He wa njuĩrĩ, he wa gũtuĩra mata, he ya kuoha tũnyamũ tũtũ, he ya kuoha mĩcibi ya njohero. Ciana anga itigathũkio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwaya gũkorwo nĩ twatharĩkĩirwo, no tũtimenyaga huho ciumaga nakũ, ũru umaga nakũ, tondũ nĩ twatharĩkĩirwo tũteyũĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tuonanĩre rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia. Na no tũgũkorwo na mĩtambo ya Jambo Radio mathaa-inĩ ma thaa 9:30. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Tũhe ũtaũku wa kũrĩa twatharĩkĩirwo. Nĩ iciarĩro Mwathani, nĩ ikũrĩro, nĩ rĩenjero-inĩ rĩa njuĩrĩ ikĩgayanio tũcunjĩ tũcunjĩ tũtekũmenya. Tũiguĩrĩre tha tondũ nĩ twĩharĩrĩirie kũruta wĩra waku Ngai. Gũtiramakania ũrĩa caitani abangĩte ta atĩ we wĩ Ngai. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme na ndetĩkia ũhoti waku nĩ mũingĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tuonane gũgĩkĩa, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Bye bye, God bless you.